ni tabarira ya kimuri ceceni ya Inooro TV tugathi na mbere na kumunyita ugeni muno. Asanti sana kuri inyunyu othe murathi na mbere na kwaraniria na ithu muthenya umuthi tukiariria undu wigie njanjo kana cindano ya HPV. Jabari tuna ndagitari Jane Wakahe, ni ndagitari wa atumia na ndagitari Kinothia Njenga. Riu gugwikwatia tondu riu tiga ndagitari acio mararia kugia na murugamo umwe kuma kuri ministry ya ugima wa mwiri hari uhoro wa kurwa na murimu wa cervical cancer tu. Riu Njenga ri agande tucikerio ni atumia riu tawe tondu wina authority to maita maingi ya rume twahota gukorwo tukihunyirira muno maundu ma megie mirimu ino ya nyungu cia atumia. Nego kwenda kugia na musimamo ni ati andu othe magi vaccinate kana mabati kuheo njanjo. Gitumi kia miaka kuma kenda kinya 14 ri ni ati uria mundu atari mukuru ri noguo ahotaga gutura antibodies ihenya. Na ungicanja ciana cia miaka kenda kinya 14 ri makunidio njanjo igire. Imwe riu na imwe mieri 6 iguka na ni maiganira. No mari gukira miaka 15 ri riu ndeto cia gutura antibodies ni ithiaga down, so kuma hau ri makunidi 3 igoro njanjo iri goro tatu yumaga atia tondu no riu private kiheanwo ri iheanagwo ya mbere ni 8,000 na keri ni 8,000 in private practice. Iyo ni ochi yo ni aciana ici nini no andu othe ni othe kuma miaka kenda kinya miaka 45 gutire mundu tangithecwo. No riu ungithecwo utakinyitie miaka 15 ri ukunidio igire. No wathecwo thutha wa miaka 15 ri ukunidi 3 o ngiri nyanya. So riu ngwiciria nikio thirikari irenda kurora out miaka kenda kinya miaka 14 niguo iheanio igire. No gutie mundu tangithecwo kuma miaka kenda kinya miaka 45 na ona andu mari moikaine mena icio virus ri no mathecagwo. Riu ti gitumi gia kugiria mundu athecwo njanjo icio tondu no igwa kuri 15 kuri njoru 15 ici HPV hari igana 15 nicio irehaga cancer. Cici ingi cirehaga what na ti undu munene. Cicio ni uguthio cinwo na thitima na ithire. No 15 nicio cirehaga cancer na out of that 12 riu nicio igiriri nicio ciena vaccine. No riu no ukorwo nduri na icio 16 na 18 ukorwo uri na iringi 13 koguo hati gitumi gia kugiria ucanjwo ati tondu wina HPV already. Koguo ndirahingirwo mundu tondu no ukorwo na type 16 na nduri na type 18 ugitirwo type 18 kana no ukorwo na type 54 kana 32 na igitirwo. So yes gutie mundu koguo ti kuragia na a singular vaccine ya go protect icio ciothe gutire kwino turi urathie na mbere hi. Riu kiria giatumire gutargetwo icio igire ri ni tondu nicio irehaga 70% of the cancer. Riu gwatargetirwo icio igire nicio ciambite guthondekwa. Haru baruga ati ciana ici iratargetwo to horo antibodies no tondu ciiga ciao itire irakura na ni raithi kurwara kana kurataririo atia. HPV ri ndiri mundu etanginyita ungihutania na HPV uguo ri ni ukunyitwo. Miaka 10 utakinyitie miaka 18 ri it is true at immunity yaku ndikinyete kiwango. Koguo ngihutio hindi yo ri wi likely kugia cancer. Na in fact nikio gutwikaga andu aria mambiririe sex mari anini muno hindi yo miaka 12 ri kuonana kimwiri. Riu acio ni ugukinya ta recently turari na kairitu ka miaka 26 ndiwe kana ni gakuite ni undu ga cancer cervix tondu ino HPV ri kunyita mundu njugire 80% ni mwiri ni uhuraga na igathira na iria 20% ri ici iguturo hau. But out of that 5% ni gatwika cancer. Riu ici niguo igatwika cancer ri mundu wina immunity njega ri unginyitwo ni HPV umuthi nerumie biu ni uguikara time ya 10 kana 15 uganyita cancer ino.
ĩrĩ o mwĩrĩ virus iyo ĩrĩ o mwĩrĩ ũgĩthũkagia njĩra ya mwana ũgĩthũkagia njĩra ya mwana o kahora na nĩkĩo rĩrĩ nĩkĩo ino ĩtagwo cancer cervix no tũmĩ prevent almost completely tondũ nĩ waigua twĩna mĩaka 15 ya kũhũrana nayo wa mbere no tũthece cindano no tũthece njanjo tũgitĩre ici igĩrĩ wa kerĩ tũngĩ screen o mwaka mũtimia rĩu kũrĩ changes cihapenaga njĩra ĩyo ya mwana cithia igĩkwĩraga atĩrĩrĩ nĩngũtuĩka cancer no kaĩndĩrĩra kinya kwĩna signs kĩndũ twĩtaga pap smear tũrĩ kũmĩka nĩgũkwĩra atĩrĩrĩ first of all ĩgũkwĩra ĩno nĩ njega ũgatigana nayo mwaka ũyũ ukauga atirika mwaka ucio ungi na gitumi kia njuge Kenya tweke mwaka o mwaka ni tondu prevalence ni kugate prevalence prevalence ya HPV guku gwitu ni 38%. Uhoro wa kugwatania 38%. Ungirora kundu ta Britain ni 6%. So nikio mangihota kuga atiriri miaka 3 ino meke pap smear ciao miaka 3 no tondu guku gwitu ni nyingi riu no nginya tugeka o mwaka tondu chance ya kugwatania iguru so tungika o mwaka ugukora atiriri report ira tuonaga ni atiriri no pap smear ni njega tugakwira atiriri turi ndagitari uka mwaka ucio ungi kana ugakora atiriri pap smear no iri na infection ya muthemba tugagutreat infection bacteria kana yeast kana kindu kingi tugagutreat tugakwira kamwaka ucio ungi ya gatatu no yuke kindu twitaga ascus ni kuga atiriri ati haha hena cells iracenjia no tutiwe mucenjeri uyu urathie na njira iriku iyo tugagutreat na tugakwira mieri 6 tacoka guku turore ringi haya kuma ascus no tuthie kindu twitaga low grade ire gukwira low grade riu ino ni kuga ati ino iri actually njira ya cancer no iri okunene kwoguo yo again tugatreat tukamicũthĩrĩria tugakwira in another 6 months choka turore ringi yauma hau igathie kindu twitaga high grade high grade bado ti cancer but high grade in the next few months ni gutwika cancer so riu turi gukinya hau tutitiraga o gutreat tutitaga kweheria na tukumieheria itari cancer na riu turi guthinja tuherie kiuga kiu because hari handu on the cervix handu hetagwo transformation zone hau niho cancer yambagiriria na hau no tuhote kurenga na tweherie na mutimia ndakagia cancer ya cervix ringi na ndakuga ati twarenga hau ni atiga kugia ciana tondu uguo tikuga ni twamuninira uciari andu ni metikagira uguo tikuga ati tukumuninira uciari no ahote kugia ciana no niko kwatinia watigia ndagitari ti hanene tutinagia hari kinya mundu akwire ndirerirwo ni ndagitari riu no nginagia nduto nginya nyungu ya mwana tondu twathi uguo ni marona cancer igiuka riu tungiuma haha high grade tuthiaga pap smear ikauga ati wi cancer ali cancer kindu twitaga in situ onwe no tunine no tungikinya kindu twitaga cancer proper stage 1 riu yo ni tukudio nayo na kuruta indo ciothe tondu tutioi itambite kinyako kuguru nyungu ya mwana na hau hangoga he mutinio umuke mweheretie tuke tweheretie ni tambaga muno taru hau gweta hau ha high grade iritamba ithie nako rĩrĩa rĩkinya kũgũrũka ithie nako reke ndĩmwĩre mũgũrũko wa cancer ya cervix nĩ kĩndũ mũtangĩenda gũkona ever cervix uterus nyũngũ ya mwana mbere ya nyũngũ ya mwana nĩ thũngĩ bladder mbere ya nyũngũ ya mwana nĩ thũngĩ thutha wa nyũngũ ya mwana nĩ rectum njĩra ya kĩoro kĩnene rĩu ĩno cancer ũrĩa ĩkaga very late. First of all, cancer ni kindu gikaga ta manyama mubuthu tondu cancer ni kindu gikuraga ihenya in fact ungirora na kuu thiini kwa mutimia ena cancer ena kindu ta cauliflower ni ta bogera itagwo koni riu kiu ni kenyama gikurite henya gikaga blood supply ya kuigana
koguo gĩthiaga gĩgĩtuĩkaga gĩkĩbuthaga gĩkiumaga ũcio nĩ mũtumia ũraruta indo nyama mbuthu gwĩciria ũhoro wa nyama mbuthu irauma mũtumia ũyũ arĩ o muoyo ũru wa kanca ndĩũragaga mũndũ ihenya nĩ njũru mũno ĩbatiĩ kũraga mũndũ ihenya aya kuma hau no ĩthiĩ na kũrĩa mbere mwena wa thũngĩ ĩrĩa mwena wa thũngĩ ĩrĩa bladder ĩtore irima koguo mathugumo handũ ha kumĩra njĩra ya urethra mariumagĩra njĩra ya ũciari na nyama ici irabutha o hamwe no ĩcoke na thutha ĩrĩa njĩra ya kĩoro kĩnene rectum rĩu ĩtore irima rĩu njĩra ĩrĩa ya ũciari ĩriumaga nyama mbuthu ĩkauma mathugumo ĩkauma kĩoro mwĩcirie mũrukĩ ũcio ũrĩa hiana I'm sure gũtirĩ ndagĩtarĩ ũtarĩ wathiĩ cancer ward ya cervix ũthiaga yes rĩu kũrũgamĩra hau kana egũthiĩ kũndũ kũngĩ rĩu ĩgũthiĩ ĩthiĩ ini ĩthiĩ mahũri ĩcoke gakũraga ĩtambe rĩu biũ na nĩkĩo mũrerwo please thiĩ mũthecwo cindano ĩno nĩma kanitha rĩngĩ nĩ gũkiuga atĩ ciathire ciaikũrũkire no ũririkane kanitha ĩno no ĩgoka gũgũthika please agĩkwĩraga ndũgathiĩ gũthecwo cindano ũririkane ena budget ya gũka gũgũthika na no batwĩrĩte kanitha no ũririkane tianga tetanus ti njega aka polio ti njega aka kĩgucia nĩ gũkũgĩa na mũhonge njenga bũrũri ũyũ rũrĩheanaga statement ita contradict kũringana na universal health care tondũ tarũ ũngĩthikĩrĩria marĩgĩtarĩ nĩ mara contradict ũrĩa waheana njanjo nĩ ta ũretĩkĩria ciana ciagane ũngĩnaka kuga nĩ ndĩraheana njanjo ndĩrona andũ acio nĩ maraheana signal itahanaine I don't think nĩ mandagĩtarĩ mara contradict I think nĩ opinion ĩravary tondũ data ĩrĩa ĩho na tũrũmagĩrĩra World Health Organization data ĩrĩa ĩho it's 100% and actually you can say even over 100 tondũ reke ngwĩre mabũrũri ma developed maya mena system cia establishirwo tene rĩ information ĩyo ĩngĩka approve na ĩkorwo ĩkĩhota dawa yothe ĩra approve nĩguo ĩhote kũhe andũ aku rĩ ĩkoragwo ĩthiĩte through rigorous testing amwe ndĩ magana kũu na ngoma cia magakũhe dawa nĩ ĩkoragwo ĩkĩtwo na this data ĩkĩtwo igekwo even in US in Europe all over na Asia so hatirĩ mũndũ ona ũmwe ũrĩa ũra contradict issue ya HPV that ĩho yonekanĩte so I think to me tiga nĩ harĩa mentally tũra associate HPV na kuona kĩmwĩrĩ rĩ HPV yagĩrĩirwo nĩ kũnyitwo ta mĩrimũ ĩno ĩngĩ polio ĩnyitwo ta measles ĩnyitwo ta all these via tondũ the earlier we give it rĩrĩa twamĩhe tene nyamũ ĩyo nĩ kũrigĩrĩria ikuũ nyingĩ mũno na nĩ gũtuĩka even cheaper to the healthcare system tondũ waigua ndagĩtarĩ arauga cancer treatment mũico-inĩ ĩkoragwo ĩ goro mũno koguo tũrore nayo rĩ preventative tũmĩoe tene ĩikio tene harĩ ũrigĩrĩria than even gwĩciria to data ĩno ĩho na what we do yes mwamĩtĩkĩra then no mwanjie mũkĩrorania tondũ actually agĩkũngĩra mabũrũri mangĩ ona makĩoya mĩaka 14 nĩho kaingĩ maugaga ndiarĩ ciana nyingĩ cianjagia kuona kĩmwĩrĩ sadly bũrũri ũyũ rĩu nĩtwanjia mĩaka 12 so ithuĩ ona twagĩrĩirwo kũrora data itũ mbere ya arĩa actually we should twagĩrĩirwo ithuothe gũkorwo tũkiuga tũcoke kũreviewaga data tondũ prevalence is 34% ya gũkũ kota US ni 2 to 4% winyuĩ nĩ inyuĩ mwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo mwĩ mbere front line ya even gwĩtĩkĩra na kũ move forward no ya andũ ũgwetire atĩ gũkũ A38 kũndũ ta Rũraya nĩ 6 nĩ atĩa tũreka ĩgatũma ithuĩ twĩ so high na kũrĩa kũngĩ nĩ mahotete kũmenyihia nĩ njanjo ĩno kana nĩ mĩtugo itũ ya ĩthũkire ti njanjo tondũ njanjo ĩkoretwo kuo tu mĩaka 10 yambĩrĩirie na kũu western world mĩaka 10 mĩthiru na nĩ roretwo na ĩkoneka mĩaka ĩyo 10 nĩ ĩgũithĩtie HPV biũ
So in fact almost 90% kwanja cia wards iria cia wards tondu icio ni gugitarika na ihenya. Cancer cervix ndungihota na arua tondu ni ya miaka mingi ikaraga kihinda kinene. No wards ni ikuoneka ni ciikitete ni cikurukite. So ti immunization ni iratuma ni ati immunization ni kinya ho tondu ni kinya handu ati we ona ungiona na kimwiri na mundu winayo na we immunized ndigukunyita. So prevalence ikaga kwambata ni kinya hau. No currently no gukorwo mitugo itu hihi ya kuona na kimwiri hapa na pale kana hihi ona immunity ya kuremwo ni kumihura immediately ikakemea but ya nini kejuria kiuria kihana o hanini tutetari kiuria kihana mami ni ara twirorera na kiuria iki guria na mihehu haha ugwetire ati ni murimo ya ngothi. Yes. Wacoka wakora mundu kuria njira ya uciari. Yes. Ena kihinga kengiumbuthuka thwarika. Yes. Ndarakieja na maundu maya mangi mothe. Could this also be ati andu no manjie kwirwo ni uhota gukua murimo kuma hari uyu uthi hari uria through that? Reke njuge atiriri kuri andu metagwo lesbian. Lesbian ni atimia aria makomaga na atimia aria angi. Ona wacio ni magwatanagia na ni magwatagwo ni cancer ya cervix. Kogwo lesbians. Kogwo ti kuga ati kindu kia mundurume no nginya kiingire na kuu thiini. Skin engihutia skin ikorwo inayo virus ni cienyitirira na ciekwenyitirira na cituike ni ciguikara kuo riu ni kwambiriria kuingira not only skin ciendete muno kindu twetaga mucous membranes. Mucous membranes ni indo iria ikavete ciega cia thiini ta njira ya uciari ta kanua ta njira ya kioro handu hena uigo handu uguo handu hena ni urangenia hau niho ciendete hau niho tuthu hau niho mugunda kogwo ona ciaigwo guku skin ni kogwo tutikamba komaka tondu riu ndireuria atiriri ijenga ni turiigaithagia andu na mo Riu ni high five ngako ithi mundu kage na thina tondu kogwo guku ndurirwara guku gutirwara kanua ni gakurwara no guku nja no kurare what batata no kanua na njira ya uciari including in fact to house vaccine ona guku kiandanda njira ya uciari ni gia cancer ya no rwarie chiero icio ni batata oni cori kumera no kuria kuri mucus kuri uiguri kuu nikuo kunyitagwo ni cancer tatwire atiriri kanua kanyitagwo muno munyo ndungirwara unless reke tuge cararuku kanua gaku ni gathire na haria kianda na karuta icio na hau kianda tuge ndehete atia gacoka gaku tuga irema cia tumutume maitu irema cia tumutume Katoikeni. Githire irema ine cia tumutume Ukothomithitio o wega ukiuga uko guthoma mundu moyo ndaga machia tumutume ni Kimuri University tuikerie tucoke kainda atari kunene